Kuma mweri wa gatatũ mwaka ũyũ rĩrĩa mũrwaru wa mbere wa COVID-19 anĩrĩirwo bũrũri-inĩ, bũrũri ũkoretwo ũkĩandĩkithia namba nene ya arwaru a mũrimũ ũyũ nginyagia harĩa ihinda rĩrakinyire namba ĩno ĩrambia gũikũrũka. Riboti-inĩ ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya COVID-19 ya Wagatatũ tarĩki 7 mweri wa 10, andũ 4328 nĩ mahonete gũkũ 4222 arĩa arĩa mararigitagĩrwo mĩciĩ no 106 makĩrekererio kuma thibitarĩ ngũrani. Arĩa marwarĩte ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 nĩ andũ 321 thutha wa ithimi 4342. Kaunti ya Nairobi no ĩthiĩte na mbere gũtongoria harĩ namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ. Icigo cia Kibra, Lang'ata na Westlands ikĩoneka kwandĩkithia namba ya igũrũ ya arwaru aya. Kahinda-inĩ o kau, andũ angĩ atano nĩ mahotereirio nĩ mũrimũ ũyũ na magakua. Akenya marahinyĩrĩrio gũthiĩ na mbere gwathĩkĩra mĩtaratara ĩrĩa yandĩkithĩtio nĩ thirikari ya kwĩgitĩra nĩguo gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ nĩ wahuka kaimana handũ ha kũingĩra kĩhuhũkanio-inĩ gĩa kerĩ na ũritũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui.